wariria andu uhoro wa kuruta kana wa giving, andu aingi ni magaga gukorwo kanitha. You know very well. Ngingira mukawa uri na nduri he utachonga viazi. Kwa Ngai ni kuri andu mamenyerire kuriaga tuhu, akaingira agakira kou, akari agacoka agacomoka. Atarihitio na giti. I believe the culture area era introduced ro ni mundu gwitwa Pastor Sa na admin nego smoke out andu aingi muno atuhu wira-ini uyu. Andu aingi muno atuhu hena maundu meri go transform kuma mundu wa tuhu kuma kuri kindu twitaga useless to useful, na he kuma kwi useful to useless. Mono yo menyaga eguthie nako ekorora nako. Ndakorire Sunday dianereire muno ngihunjia no muthe ndikwanerera. I think I will speak in the same that volume level. Tondu kira ndirenda oigue tikihunjio ndirenda kugusisimwa. You know, I'm a sensational speaker. I'm a sensational speaker. You know, nenjoi kuhunjia ndu makarugama na ite. But today I'm not sensational. I'm just like a lower classes teacher. Ndathomithio ta mwalimu wa standard 2 na 3. It is you who choose to move from being useless to useful, or from being useful to useless. Did you hear that? Ni mundu etuagira matua gwenda gutuika mundu useful kindu kia bata kana useless. Useless kana usefulness ndeigananaga na mujigwe haha. Usefulness is not equal. Tondu mandiko maugaga atiriri thiini wa nyumba oyo the nene ni kuri indo nyingi. How niho usefulness irokira? Thiini wa nyumba yothe nene ni kuri indo nyingi. Ni kuri cia ruthuku, ni kuri cia ngirathi, ni kuri cia igera, ni kuri cia mbao, kuri cia dhahabu, ni kuri cia fedha, ni kuri cia itambaya, ni kuri cia retha, ni kuri cia riumba, na ni kuri indo cia bata he mwene nyumba ona ingi itare cia bata. Oguo tungitua kuga usefulness, ndirakwira otuike tani kana otuike ta waraho kana otuike ta Sir James. Ndienda we kuringana na uhoti waku utuke useful kuringana uri otuikaga useful to your capacity. Aterere kitaba yake kini kiau good karon kia nafasi jitikirie ndikihudira no kafaingia hudira kia mundu ina muka ni undu wa kuhura no sawa na yoregete meku gitaba yake andu aitu no keiguo thi nyumba mwana itete iria mwana ngeta iria ni kitamba yake ogitagwo ragi gigakururio oguo ginya na kuguru gigakururirio thi oguo gikaruta iria ringianunga na gugathera tondu thiini wa undu ucio gitamba nikio kiuma Yusufu mutingegiro riri ate muhe matirithi mungi no matirithi ma Yusufu otuko niwe gukomeirwo for comfort. Orire uma Yusufu otuko neguo gukohete comfort ya gukoma no iria ria iteka orire ni useless. Am I talking to someone? Gikombe kirio kunyuagira kiuma Yusufu ogikenyuira no gia ita iria ria thiethi ndungihura na gikombe wira wakio wakinya hau ukagira kindu kiu kingi na kio gituika Yusufu kuma hau kiari kioguo na nona mama mane kindu gikinye ni gukinyo gigukinyitwo no uria gieka gutire kindu kingi thiini wa thi kingi koguo I want to tell you, in whatever you do, try to be useful. Ndungituika riri akorwo mbito wiragi na kwa wigite ndugatuika gikombe atire heite icio tukirira ndo cai tondu mathi hau ite-ini mekirwo cai ite-ini mucone ta mobi gite hau ti Yusufu gitiri na wira hau gite mwena wa cai ne useless no gerwo ri wikara ithe ndungiikarira gikombe ta imagine mundu wete ngirathi agaikarira no igwike uru. It is very dangerous. Don't try that at home. Wakinya nego ikara thi kombe ri nyuagirwo ne useless. Tari uguo muri haha inyuothe ne mwe bakora Ngai atumbite na mere itu. Ni kuri hindi ya kuria na ni kuri hindi ya kuruta kiu gikuritwo. Ni kugwita guthie kioro witeithie. Ndungiteithia metha-ini. Hindi ra kurari ona kuranyuo. Sitting room is useful.
no kugikinya ni gwiteithia no nginya uhure kona igire ithatu akone kunyumba kana nja na kanyumba kau getagwo kioro ni kageragia guthondekererwo maritwa ringi gagetwo gents ndege-ini getagwo lavatory ndagika ciga-ini ona cia your life kanyumba kau getagwo kioro ni gakoragwo ke very useful very na getagwo kio no ndukineo ni mundu ati ruparu rwa nyama uguo tonye kuo tireke ndire guku tukigira na ruparu kioro tondu hindi ya kuria you go to the sitting room na nikio ndire kumwira andu aitu tiga kwenda gutuika mundu wa tuhu 100% korwo he uria uwi gwika he uria we useful in. I'm talking this getting my foundation on giving. Na ore ndire gugutua in life na gutire mundu thomete priesthood makeria ma mieri 6 emushirika yakwa guku kana ka follow TV kana YouTube ugatuika wa tuhu tiga wa kwenda gutuika. Because sincerely speaking, I teach you with all my heart. I offer myself as a burnt offering. God the muhothi wa kumuhothe ni undu wanyu. Even when times are dictates, even when my heart is down, even when I'm discouraged by the people that I trust most, I come here. I forget my worries and anxiety. I teach you. I share myself to you. The value of anyone. The value of? Can you talk to me? This is priesthood. It's a talking church. The value of anyone is counted to his or her ability to solve a problem. Value yaku eigereirwo refo-ini rio kinyaga go solve problem. Ndugakira hau. Na niko iguaga gukirwo atiriri ni ndera muthinia ni athie thogoto kwi ndagitari. Na nikio koraga mundu ni auma haha athi kwa ngothi ati tondu kwi ndagitari uroraga kaundu kariku. Tondu value ya mundu ucio emukinyetie haria kinyagia kuheana solution ya thina muna. Andu mucokerere ringi nikio muno na andu makiuma guku magathie India tondu kwina value makinyetie go solve problem iyo. Ngucokerere ringi gathuri kamwe karaumirira handu hetagwo rurio ndugetagwo babu karauga ati waringa gikombe kimwe tu kia miti kararuga gikombe kimwe tu tenyacoe gikombe kimwe tu kia nyamu iho irarugagwo Tanzania babu murarika muthuri wa rurio ndu ati wanyo gikombe kiu urahona mirimo yaku yothe ndenda gukwira atiriri tondu muthuri ucio ni onania level yake ya go solve problem acaririo ni andu a maguru a nduthi a personal a mbathi a marori ndege ikiomboka iguru cia iberereki irorete rurio ndu gwi gathuri kau tondu ni kehe value iria kangihota go solve a problem. Wana andu magikurira ni tondu moe problem ciao nduri urakinya level ya go solve. Na problem cio that cia cidano ni tene tondu ndetigirite cidano muno guthecwo cidano muno ko kwi kahe kari gwe wa cidano ni nie ndanacomoka gathibitari getagwo gatomu nayo imwiri ngahitwo ni gacukuru kagima nganyitiro rwi rwa marewa na ni ngoda gukwira ni ndetigirite cidano gutire kindu kiangenirie ta muthenya muthiite thibitari karau seba njikaire thi ngona kiratathi kicurite ruthingo-ini hau reception hau kashote kiandikitwo sio lazima iwe cidano. Gira Ngai thank you. Ate sio lazima iwe cidano au capsules. Ngojea uamuzi wa daktari. Ngemenya uguo to kinya na ndagitari cia tene no kinya makia guthecire. Gutire murimu utathecagirwo. Okionwo ni ndagitari waigua karumu kau kangi cha igitheruka. Ngoda gukwira atiriri mathina mothe ti macindano ti mothe ma aspirin ti mothe ma headaches o thina ni uri ucubagwo ira Ngai akuhe away a certain value that can help you solve a problem. Every person who is successful in this world, they became successful because one day they solved a problem somewhere. They solved an issue. Next time, but I wanted to say this. Then you are givings, then you are oheani no ruti waido. Niodo omwe oheaga modo values. Hema odo mere muthe gugweta. Maria matengeragia andu muno guku thi. Gutire kindu kirito guku thi ta kiugo gitagwo barrenness, uthatu.
na gutire kindu kingi gitigiritwo ni andu including myself ta gikuo. Samido ona we muthigari, I know you fear death. Ndiari kahinde turari nawe handu ndirakura kawa ngore kurarwo thigari ciothe ni cietwo ngiona na ndwandire rwaria ndeto icio. Because everyone fears. Omothe omucingo ngiturikio haha tua rithathie turike. Raia ya kawaida tondu mutiwe hinya wa mucingano uria wekaga nio maumaga hau kora no mucingo ngigamba tua mundu wa mbere gukoma the nyumba eno tha ici ikore Samido. Tiko guoyoha ni toni uyu uria munya mucio weka tondu aneka naguo. Nindu wa gwitigira gukua tori anona gugikuo. The very first thing is to hide. It don't show share more than the dress address. But I want to teach you something before I get to that. Dariri horwa offering idano, burnt offering, meat offering, peace offering, sin offering, trespass offering. Amaradi kana madu matano. Geshoka gyoka geri horwa kedo keugetago burnt offering in length na jiradiku. Gekwere igongona riu ritagwo burnt offering nirio igongona riria rihinya thiini wa magongona mothe na rikore nyitete no guikaraga igongona ria jino ria gucinwo tondu rikoragwo nirio ritagwo free will, muhothi wa kwiyendera. Na ndigucoka thutha tondu ndaguthomithirie muno rotari ku Sunday agure CD ya Sunday. It was very powerful. Buy it and follow it. Ona no wego ngigura ire low material and edited. Thought we ndukire na TV. Na TV editwo but ya kuthie na hana oguo. Oigwe ne kindo igaga. Muhothi wa kwiyendera ngaro ya ndukoragwo wi wa gutindikwo ni mundu. Taru mbeca iria waruta haha ati waumana na kuigwa bishop ne kuguragirwo tha waruta ngiri muhuko. Gutire mundu wa gwitia. Gutire mundu wa gwatha. Niwe weyendera. Gicunje gia 10 ni watho. No muhothi wa kwiyendera is a free will. Tugaga atiriri, it is from the deeper inner free will devotion kuineana. Number 2, free will offering kewaruta. Oh my God, okairi muto hujie gike waruta gege kwiyendera waheana gikuheaga value uria ndakubundithia ya gutuika we kireria haha ngwira riu kaundu tari wamenya wakabura mbeca iria waheana guku muthi ndugu yaku riu haria ire citibia tibia ringi ciatuika we wairimu uyu rugamite haha ndenda kumutua mburi ino ni mburi ndoka na mburi ndamiheana kwi Ngai ndamihotha kigongona-ini ndamiheana tondu nie ndingiathie na nie ndingiario na ndi undu ungi ndireka na ndirenda gwethera Ngai ingi na to ni ngwiheanaga kwi Ngai ri ndatuika mburi ino yathie kigongona-ini ithiaga ewe. The offering represents you. It becomes you. When you kuma hao inuke no ngiri ciaku 10 ngiri yaku 1 2 ni ucitigire goko when wewe kuo. It is you there. I don't know how they're getting me. Wale kunena kiria waneana gititwekaga mburi ringi gititwekaga mbia ringi gititwekaga mboga ringi na mboco gitwekaga we ona umeta haho gathie. You are still on the altar. Haya ngwira kaundu kangi wairi mwarungi hau. Free will offering kana burnt offering. Free will offering etwekaga burnt offering. Burnt offering ndakwirire ne kindu kiria gicinagwo ne igongona rira ricinagwo rikario rigathira na igongona riri nginya muruti ndetikiragio kuria. Mburi ino na hindi ya Lawi during the Mosaic laws yacinagwo yatemengagwo icunjĩ 4. Muthenjeri Ngai ndangiarĩire ino yari ya Ngai yacinagwo ikarirĩmbũka kuma mahũngũ nginya rũhĩa igathira. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kwĩhotha. Okay, kwĩhotha. Na nĩkĩo Mũgĩkũyũ akobirie
omothe ingihikia wa irimu tone ndamuruta kwa nyina oyo riu ndamuruta kwa nyina ndari kuo mundu athiaga na mburi agatiga mburi akuge wa irimu nigetha monage wa irimu mburi-ini mburi icio itigagwo nicio wa irimu. I don't know whether you get me. Kamura cire koracagio niki ne togo kuna muiritu witu ucio thie nake no nigetha athie ni muratutigira mwate na harika ni muri mwamenya koracagio mwate na harika niki tondu uyu ni muiritu. Hey, hau no murutire mburi ngimuhekirira kiuburi aca hapana pana gicukenera ari kuracia thengio muno ni gwitikira mwito wakwa wa kuracia mundu taracetie guku athia racie tiwa guikara guku wi muito na mwana wene nyumba nokoraga maha hake mathani rogo sontra hiro kana kangi nau tuna sana nyaga ya goco na muiritu wena nyina ndari ona mburi yaku ira ya replace ire wa irimu au makou metukomi orumu no yo demuraga guku the no Boko Haram tumetekiritio guikara na iretu ene makao Nigeria na ndo Nigeria na manega na makiuga ritana wa gaos ona inyu mu guku na sita ina iretu itu mutaracagia ritana wa gaos akoni urenda oyo kwao ndakauma oguo tondu ni atuika offering. I don't know whether you are getting me. Mundu ahika akoragwo muhathi wa njino ni muhathi wa guthira pio ungirora na mundu ahikaga hana riu oi ngai oiri mucoka wira-ini waku ndigakunogithie muno ndandorore kairitu ta gaka kamami kwagira miji ni murona miji yeah take oguo rĩngĩ. Oh, I love that. Oh my. Ni murakona gaka riu uyu riria gatonya kwa mundurume na atue nikuo kwao ehothe atuike muhothi wa njino ihothi igongona ria njino burnt offering ni ahika ni auma kwao gwita kwatia maragwa ni auma kwao ni ahika wenda kuhika ku Naroko ahika Naroko. Thank you very much. Thank you. Ahika Naroko. The distance itself kuma maragwa nginya Naroko no ikwire undu umwe mundu ucio ni etikira kuineana kuihotha wanyita hau thutha wa miaka 5 mungicamania ndungimumenya tondu kuria athire kigongona kiria akorire gitagwo kia muthuri ni mundu muhiurangie ciana ta inya ciana mugongo niwe hacire na uthio ni wagucoka ringi ni akorire menyamaro etari kwao mugicemania na mutumia uyu miaka 10 ndahano nikio iguaga gukirwo atiriri mundu gwitwo Musai Mwakeina ati rugongoro wa gwitu gutiri mundu wari muthaka ta maitu no uthaka ucio wothe babake oiterera thi ndenda wirorera atumia me guku ndarora toy wa Sir Jamestown ndirakimuye muiretu miaka ta 10 rathi guthira manga-ini uria hana tha ici ngai oi aya ndienda ikara theka iretu just stand agikorutira mbica ciake kihiko uria hanaga na uria hana riu they are two different people ni uria ratiga kuna ni uria you are one mother mamu wanyu muguciari uria hanage muiretu na thutha kumuciara mumugucururia nyondo amukue na mugongo tigwe hana riu niwe niki tondu riria athire gwa thogu athire free will offering agecinwo agethira muhothi wa igongona ria njino niricinwo riri no thaka riu hariria mundu akirite akira ngai undirikana makauhe muthuri umenye ni gucinwo uthi ciana 4-5 riri uria wari naguo weke atia na nikiare wega riu dada tha ici wena riri ohothira we gutungatira ngai tondu matuku ni magoka rira kamwe gakorwo gakiongana karia kangi ni kararira na kangi ni kaingatwo cukuru wa marora oguo mari othe guko gaikoroka gwatindikwo oguo riu niwe guo rugamite wega pio no koneka wina uthaka kuhende mundu akona thina wa kuhinga mucibi uyu wathikati kuoha mathina mau manire naki na riria wehothire weneanire na niki aciari matetekagira
kuneana mwana hatarebo. Appreciate kairetu gaka. Ona iretu agetware nao yuthi tukiambiriria abe megoko agetware nao yuthi tu Simba Center. Ungimarora ngatha icio guo no reke njuge no ukuona haraheragwo ni Max get set raini ni amenya maro tugicamania na Sare 1993 kuria Rivarori reke ngwira Rivarori yothe kwamba tongo nginya Shaiki Karume gutiari muhiki muthaka kuri ucio twacamanagia ithuothe nduka-inĩ hakigia kuma Katitu kamundu gwitwo Gangara Karish Wachira wa Karangatha ithuothe hau tukone uthaka ucio. Ani muturi ndigotenderia ni oi ona mundu utacenjagia nini ate tejure akijeta goko. That can tell you that is how life is. The responsibilities iria twakuaga turi anake na iretu Rivarodi matuko macio ticio twina cio riu ona ko twenda guthera na guthakara. Responsibilities cannot allow tondu twe offire to another life. Every offering brings change. That's what I was meaning. There's no offering without change. Ona ngiaga kuhika thio gie kana, there will be change. Every offering brings change. Ona offering ro ruta hake gogona-ine it brings ma gutire offering without change. I don't know whether you got me. Therefore, riria waruta mburi watwara kwa mutumia waku otigaga mburi ukainuka na mutumia nigetha mburi iria itigwo kou cie muiretu wao macio na makona muiretu witu uri urahikire nikio witagio itangi. Nyina auma nja ndonaga itangi onaga njeri wake. Riria warehe muhothi kwa Ngai wa utiga we ona wainuka Ngai akoragwo agikuona on the altar. Aikoro kuhatha guku thina gutumaga tukure riria twahikania nje gwitwo baba waje kwirwo baba daddy na gutire ni too expensive ta daddy turakire no akavura Rivarori yo ugu ario mwana ke mwa ugu riu rora yuri ahuana na dana reo ni kiugo kingi ario ni kiugo da tondu bia iria tuonaga hindi yo ne njiga ni ikoige wiki ngima no hoka tonua tungituna tutumaga thio tukona muthe tondu kwihotha o guothe ni kuri thogora waku. Did you get me? No hari undu mugoda kuga muthi angikorwo muiretu maga kwa we wiki thutha wa miaka 3 ena ciana 5 thutha wa miaka 10 agetwo cucu ukaiguaga family ya Nyambura atona mugithi family mucemane kuro ciana cia Nyambura na iroga menya Nyambura roga haha ciana cia iroga haha na ciacio we mwene agakorwo na gatiri kamuti gake athondeka kena honge angikorwo kwihotha gwaku kuhikaine kana kuhikania no gukuhe generation wewe. That is how ona offering yaku kwa Ngai ekuheaga life. Hey! Sareni leo tu ihesi akuitani reu mira hau na ngari uguo coka mundu akorehere muhiki na kana kau nako goke na kangi korera ciana cia Salome irugame ukigwa Salome wiki ciana ciake ni 20 kindu na ni uhando we ene yanire ewi. Am I teaching you something? Todo Biblia ugaga atiriri in the book of Matthew, no, is it Matthew or Luke? Luke chapter 6 verse number 38. You get there please for me.
36 6 verse 38. Yes. Ruka. Ni hodi. Na wekena ruo muthuri uyu. Heanagai. Na nĩ mũkũheo. Mũgererwo na kĩgeri kĩrĩa kĩega. O kĩrĩa gĩkindĩrĩtwo. Tahe gĩkabũ. Good. KMT uguo. Utia ndawone haha mandĩko marauga. Niĩ ndoka na kaindo gaka. Kuĩte. Tajia gũthoma brother. Heanagai. Na nĩ mũkũheo. Tararai gĩkabũ kĩrĩa nguĩte nĩ kĩihũru. Come on, talk to me church. Nĩ kĩihũru. Ndamũbundithia kũruta nĩgetha he mũtumia ũmwe wa Dibora oranyandĩkire message njĩra oi ũguo nĩguo giving ye hinya nĩ itaroi ndorore haha na mũndore wega nĩwe wĩ haha kuĩte gaka kamwe akoka kũhotha kamaĩ kamwe tu haha na woka na gĩkabũ gĩaku waingĩra heanagai na nĩ mũkũheo woka wakora wacira wa mũhe waruta gĩkabũ waneana atigwo kĩ heki. Do you know one thing? Kĩrĩa kĩagiragia Ngai akũhe we nĩ tondũ gĩkabũ gĩaku gĩtirĩ gĩatuĩka empty tondũ ũrĩ mũheani. Hingo ciothe Ngai akĩenda gwĩkĩra kĩndũ agakora there is no ha gwĩkĩra hatirĩ space. No space. To hauma kĩndũ ndirĩkĩtie nawe thiĩ na mbere. Mũgererwo na kĩgeri kĩrĩa kĩega. Mũgererwo na kĩgeri kĩrĩa kĩega. Atĩrĩrĩ, kĩgeri kĩrĩa kĩega nĩ ngũmwĩra nĩ kĩrĩkũ o rĩu to mandĩko nĩ megũtwĩra kĩrĩa kĩega nĩ kĩrĩkũ. No korwo ndũramenya kĩgeri kĩrĩa kĩega nĩ kĩ, no nĩ ngũkwĩra oro rĩu nĩ kĩ. Kĩgeri kĩrĩa kĩega ngaruyo kũinũka ũĩ. Thiĩ na mbere. O kĩrĩa gĩkindĩrĩtwo. Aya rĩu rorai haha. Haha ithuĩ tũkũrehete kamaĩ kamwe nĩko ndaheana. No rĩu ũrerwo werĩ. Ũragererwo hatiũke andũ haha. Tiũke andũ haha fast tada basi. Na brother ũyũ mũinjilisti. Mũtinjĩkĩrĩra indo hau. Ĩkĩra gĩcuka kĩrĩa ũratiga gĩaku. Ona gĩkĩ. Ona ii. Gĩkĩte atĩa? Kĩu nĩ kĩnene. Kĩnguonie. Gĩkindĩrĩtwo. Mũtikindĩre. Gĩgacoka gĩgeka atĩa? Na gĩthukathukĩtwo. Mũtigĩthukathuke nĩgetha cikaingĩre. Ona kĩrĩa kĩhumbĩrĩirwo. Na gĩkombererwo. Kũmbĩrĩra. Mũtireke tũmbĩrĩre. Na tũkombĩrĩra. Maitũ ndũhe. Na gĩkombererwo. O kinya irio igaitĩka thĩ. O kinya indo iria ciuma ho imwe igacuha na thĩ na igaitĩka. No rĩrĩ ndanengerwo ũguo rĩ. Ndekia yeu inyue herai haha. Rĩu niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Ndenda mũnjĩre ngĩũka ngũkĩte ũũ. Aca njĩrai ngĩũka ngũkĩte ũũ. Gĩkabũ gĩakwa kiuma na indo cigana. Rĩu reke tũigue nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ihũrĩrĩrio ũũ. Thiĩ na mbere. Nokĩo mũkaheo nginya nĩ iraitĩka. Nakĩo na kiunĩrwo ngo-inĩ cianyu. Atĩ na kĩaihũra rĩ mũthikĩrĩrie haha. Kĩaihũra wĩrwo ũige thĩ ũnyite nguo. Na ndũgaikarage na nguo nini. Mũndũ mũheani wakwa wĩ haha na wĩ giver ikaraga na nguo nene. Do you know why? The Bible calls it a bosom. Bosom matuko matene gũtiarĩ mĩhuko. Look at me church. Matuko matene gũtiarĩ mĩhuko. Nĩ ũranjigua Grace? Gũtiarĩ mĩhuko ndegwa. Are you hearing me? Hakukuwa nini? Njoro tuko pamoja. Mascot matuko matene gũtiarĩ na gũtiarĩ wallet. Koguo yetagwo bosom. Nĩ kũnyita nguo ũguo. Ingĩrora haha ti andũ aingĩ mena hitho ĩno. Ũkanyita nguo ũguo tondũ kĩondo nĩ kĩihũrire. Ũkabororerwo nguo-inĩ. Nguo cia Kĩngiriki ciatumagwo ina handũ haha mbere ha gũkua mĩrigo. Nĩkĩo rerwo atĩrĩrĩ heanagai na mũkaheo kĩrĩa ũkũrehete nakĩo. Ũguo limiti Ngai limiti no. Gwĩka atĩa niĩ mwathani? Kai pastor tangĩkĩmanjĩrĩra. Limiti nĩ niĩ tiwe. Thank you. Asante. Thank you very much. Asante sana. Hea mũndũ wĩna kĩbeti. Njĩgia na kĩbeti ta gĩkĩ. Kĩbeti gĩtarĩ na indo very sensitive. Good. Negera. Thank you.
haya oka kamore wa baba omothe ndamuhunja practically nyita haha iuria tumai hau kila tuindo hau tuma kundu twaheana kila indo tu gikuo giki kila hau sawa tuthie ithuore no wina indo nyingi ha no githekane kiihuru nege kindire ehe ne kiihuru nege kindire yakwa ne kiihuru nege kindire yakane gikindire gekindirwo komwa ngitari gikindire rehe indo do rehe sukocio rehe furane good kindira hau kindira nginya no tafaci wiragu kindira no waku nginya citikirire ni oguo nege kindira riu okay tuthie Benati ni akindirete ni anekindireirwo no we na indo nyingi neke oguo thena no oyo na nini no ne jihoru ni ndena nyingi na ne jihoru oguo itho thana tuihoreirio cio iranyihio niki ni haria ego kuete naho kiria gutegete nakio Biblia ndirauga Ngai nega gucenjeria gikabu no kiria uheanaga nakio atiriri ndunyitira ha pastor Muriithi nguonie kaundu ketuhunjie nyita iga kiondo gya kwa thi tugura ikarana gya kwa niki nyita ndohe mai maguma tari matumure ndenda mane matumure please ili imefunguliwa mehaha mutikamake iro ine thayo na maihoru koka ithuothe nĩ tũihũirie no wĩna kĩndũ kĩingĩ nĩ kĩihũru no wĩna kĩnini nĩ kĩihũru no wĩna kĩnina nini nĩ kĩihũru ũguo ithuothe nĩ tũihũirie no wanyihia nĩkĩ ũguo nĩguo mũhana ũrĩko hingo ciothe wĩ mũihũru no harĩa ũkoragwo naho nĩ haihũru no hatingĩkũraria wĩ mũihũrĩrie biũ no kirio heanaga nakio nikio geraga. That is your value. You are the one who is determining your value. Waigua muthuri harauga ndagura thayo ngiri 10 riria ukumukora ahehe Ngai oguo tiga mĩario mĩingĩ nege kabo giake kiria kuheanite nakio akigeragerire oguo nake akindirirwo hanene nayo ndungata yoka haha ina tai ndune na ungwana yoka na ngirathi imwe ehe mundu ya mwira ke ngirathi no ya mai unywe andu mauga ndiri muheani ndia kuhe nayo yarathimwo onako ikiuma reke tuge atiriri ikuheanite mai nywa ina mai mau ti ndu mange gwika arekia kumuhe tondu irathimo cia Ngai nake Ngai amuhe juice uguo ni agarurirwo heo energy drink eigana o atia ni ogotoro thiururukaga maisha mahana o uria wikaga ndoma hau kianda nigukorwo okigeri kiria mugeranagira nakio nigukorwo okigeri kiria ogeranagira nakio nikio mugacoka kugeragerio nakio nokio ukagererwo o nakio nikia kimari hatiri undu ungi kiu ogeraga nakio riria waigua ati warite raini haha onyitite 50 oguo weterere ma 50 matahana ma 50 mahana mburi cio kabi tondu kiria ogeraga nakio heka undu ndekaga hindi imwe no ni kunyamara ndathiaga hiki ngoya bahasha nigetha nyonwo ni Joy gacoka ngara-ini ya irio no ni nyitite bahasha riu andu ara ni marona mundu ni ariru no ati kindu nguruta nie gwakwa githora ikanyumba ndaikaraga bahasha iria ciari kuu ona riu guku ngiui kwi bahasha cia kanitha imeci koraga ndaigana na mekwo kona mundu eka uguo no nyumba ona riu niramenya cieha
ona ingĩ ciona gũkũ bara na haha Bima Road ona ingĩ ciko stage itetwo nditindanagira na andũ acio tondũ ndarĩ ho one day ũtangĩkorwo wĩ ndũrĩka ngathiĩ ngarĩa ngima ũhiki wene nginya ndindĩkage ũguo ingĩre rumu cia toro tondũ nĩ ndamenyaga ngona irio nyingĩ Saturday ũhiki-inĩ ũngĩ ũrĩa ũgekwo hau Gĩthũrai kanitha warĩ hau ekaga mohiki mũno warĩ wa pastor wetagwo Njoroge na ndarĩ ya mũno kuo mũno na ndarĩaga Saturday ngatindĩka ngima ũguo no bahasha ngathiĩ na he maũndũ merĩ ũtaka break mũthenya ũmwe ngĩka kaũndũ atĩ ndendaga kũgũra tũindo twendaga kũgũra ngatwa gwĩka atĩa ngatwa kũhũra music extravaganza andũ magĩũka makĩoya bahasha o ũrĩa ndoyaga na kahoro karĩ kario koco ũcio horo karĩ kaihũru no andũ othe nĩ moire baha no manireke ngwĩra rĩrĩa mbia ciatarirwo ndarĩ na ciringi 3,200 na budget ya kũgũra indo ĩrĩa 120 ndakirire ũguo ngĩigua mũtwe ta ndĩraura thakame thĩiniĩ na bahasha nĩcio thutha mũtheri nĩguo ndacokire kũririkana ũrĩa ndarĩ mũngania wa bahasha mohiki-inĩ mene kĩrĩa wĩkaga ũrogotagĩrwo kĩo gĩgakindĩrwo ũkaneo no ngĩruta gũcambagia andũ whatever you have is a seed ona ndeto cia kanua no mbegũ ona ndeto cia kanua ona ciĩko cia moko ithe ndiramũheire ũhoro angĩkorwo ndũrĩ gĩa kũhotha mo ona ũguo wĩkaga na moko ũtarĩ wa mbia kana mbũri kana maguta manungi wega ũguo wiki service ĩyo no ũkaheo ĩkindĩrĩtwo ĩgathũngũthio na ĩgaitĩkĩrĩra wete mũndũ ũmwe ngui nĩ ũgetwo magui makindĩrĩtwo mathukathukĩtwo na magaitĩkĩrĩra wĩmenyagĩrĩra ũrĩa wothe ũreka cause you will be given back. You'll be given. Ndokana kene ũgũthĩte mũndũ rũhĩ rũmwe pa macharia agakone ona ũyũ ũngĩ ũkagũtha ũkauga atĩ scripture nĩ yahinga we wa mũringa cigana we mũthondekere ũrĩa ũgathondekwo ũgathondekwo inũko henie mama nĩ njũkĩ ũhũrĩtwo wega tondũ what you give is exactly what you receive. You sow a smile, you will harvest. Na nĩ ũkaihũrĩrio rĩu andũ arĩa mekaga wega ndamũthaitha tigagai gwĩka wega mũnini na ndũgeke wega na gakabũ kanini ona ũngĩenda wega kabũ gĩũka goke gatarĩ kaihũru biũ nĩgetha kone space ya gũkindĩrwo ũgĩcoka na kĩrĩa gĩtũmaga muone twĩna differences in lives is what we do. Ikionaga mwe mũrathime mũno ũngĩ hanini umwe mwambatĩrie mũno ũngĩ hanini nĩ kũdipendaga na nĩkĩ ũheanaga. Let me tell you something. The amount of miracle, the amount of breakthrough you are believing God for, the amount of breakthrough na mojigue wega haha andũ akwaya, the amount of breakthrough ĩrĩoretekia Ngai igũrũ rĩayo na kĩũndũ kĩu thirikani gĩkũbĩcĩte gĩkũingatwo nĩ the amount of free will offering. Atĩrĩrĩ kũhingũragĩra mũndũ mĩrango na ngwaria narua haha andũ mathi kũgĩra mũhiki wetha mũhiki wa kũhikio nĩ ithaka matiarĩ na idea no na mũthikĩrĩria wega sarĩ hatiarĩ na idea no ũrahika no ithaka no kinya hika mani ate ithaka no kinya kĩata arĩa matũmirwo rĩ makĩmenya njĩra ya kuona mũhiki mwega tũkũmũturaĩ na giving magĩthirwo ĩine gĩthima-inĩ mũhiki mwega tũkũmũmenya na giving airĩtu a mwega ũkũreka inde mwĩre gũtirĩ honokio gũtirĩ breakthrough gũtirĩ deliverance mũkona apart from giving, and giving is either service or commodity. Oh my God, oh my God, oh my God. Makinya gĩthima-inĩ makera Ngai ithe wa mwathi wakwa, ithe wa mwathi wakwa nĩndũmĩtwo nĩ mwathi wakwa nĩgetha ngethere mũriũ mũka rĩu ndakũhoya ũndũ ũmwe gĩthima gĩkĩ nĩ gĩtahagwo maĩ nĩ airĩtu aingĩ no ũrĩa ũriũka
mao maria gukite gutaha no handu ha kuinukia mae mau ambe atuhe ithui acoke ahe ngamira citu ateritwo ni mundu ri that giving heart na muka wa ithaka. Oh my God, oh my, muracira chance cigana cia ngai mwimite inyue oikarite thehana ni raigua ndurakwira give ona oikarite thehana ni rona haria hangi kuona thitima ino ngeherio haha ingithondekera bishop haha tari ikirehe manyungu ma mahua kigukuna giki ngiongererwo na ni uraigua ngoro gikwira ndu hati mundu rakwira iyo itagwo free muhothi wa kwiyendera free wira thutha kanini ri o moire tu abere ni maire tu magimoka tamumita na uko umoja ukagitaha mai ona ndarageithania ucio ambatetie ogiage uka ona ni ara makua na mutwe kuitagwo na mutwe na ndarenda kwariria andu anyongoete oguo nacio makua na mutwe ni atungu na thutha mbatetie oguo ndararia hiuriti oguo ndarageithia andu cio mite ikino agiokoke akaimbaga kuhurika urikite uru muno ndarageithia andu yani arona arumia cia kona ni andu areme pride aire tu meho moyo o ageithio ni arendwo ningiona kaba ukigeithio wendwo i tondu kwendwo ti ngoma ona ire tu meho maigaga moko guo ni tarenda kumbuka utakindu kirenda kumbuka urona kiruga tumai tumario na kanitha inja uguo ni ta gucapa tara sapa awe mundu korwo ni opportunities goithia ai oh my God Jesus demetaga baria azin nemoga azin tarure azin taru goda kugatirira I mean azin riu we cia kehituka no agwituka ibaga adona kwanja ta mundu moru umite thina-ini acoka okakona bia ngai moire tu akira ngobu acokio kana bia Nairobi mutashika roof mogwitikia moire tu anyondia coke kago kwagia kariri athondeke gacuirite kaka kena mbuĩ cia gwikira cia kwikira we mwene gatonya andu gethondekera mbuĩ ti gukura niwe wa choose we wanyondia mwathani akurathime ukore mundu ucio umite seneta andu aya ni uri matwara gwitu ni mukwenda muri uka kwitu ndimuthinjire ng'ombe mwe muke muri inyuothe I will organize nigetha mwanyona mukona ngai ndimutware kuria twatahaga mai ucoke ngai akurute kuu uke wone gotheri ndase matihutikaga ona no atige kuguru kumwe thutha agucagie na kumwe taturera ati agucagia na mambere kuu kungire gukururia agucagia na mambere propera ebere kururagia kuu gwingi. This is how you lose an opportunity. Imagine adosha maikaire githimaine several days past them. No hakimira moire tuma akuite ndigitho ya mai. Moire tu yo irono wega wa ngai. Moire tu ina ngoro ya giver. Othomete ruka ithathatu. Ate give and it shall be given unto you. Agitaha mai atane igirira. Akirora ando ya kiona ni ageni. Kimera athuri aya muriaga makemura turiaga no munywe mai kemura tunyotie ma tutingindo gya guta akimekirira othe makenywa hindio manyuaga mao akirora ngamira ciao